Munini wa President Kithure Kindiki niorotete atongoria mung'ethaniro akiuga nio maraingĩria bũrũri ũteti-inĩ wa tene ũtarĩ na njĩra, ona gũtuĩka ti rĩmwe kana merĩ. Ona atongoria a thirikari makoretwo makĩhũra ũteti o ũyũ Kindiki arakanania. Watu wanataka kutuingiza kwa siasa ya mapema. Wale ambao wanatuingiza kwa siasa ya mapema ni adui wa Tharaka Nithi County, kwa sababu wakati wa siasa bado haujafika. Siku ya siasa itafika. Sisi ni mafundi wa siasa. Siasa ikifika, tunajua ni waya gani ya kushika, tunajua tunashikanisha na gani, alafu kunakuwa fire. Igũrũ waguo Kindiki augĩte atongoria ya amũng'ethanĩro matirĩ na cionekio ciothe cia gũteithia mũingĩ, kuona wĩra wao ni ũteti wa ngayũkano makĩria na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Moi akamaliza akaenda, Kibaki akamaliza tabu zake akaenda, Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one time. Wakwende wasikwende. Kindiki ni agathĩrĩria ũnyitanĩri wa President Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga bũrũri wĩna thayũ wa mwanya, oro hamwe na rĩera rĩega rĩa ũthii wa na mbere na ũkũria. Tusivurugane, tushindane mashindano ya sera, mashindano ya akili, sio mashindano ya ujinga, sio mashindano ya kelele, sio mashindano ya vita, ni akili ya kusaidia nchi. Hawana kiongozi, hawana sera, kitu wako nayo ni matusi, ukabila na chuki. Kindiki arĩtie maya arĩ mwena wa Chogoria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, kũrĩa acokire athiĩ nginyagia mwena wa Ildamat kaunti-inĩ ya Narok, o harĩa arũgama akihe aikari ciĩranĩro mama. Rais ni fire si fire, ni noma si noma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.